wow. Mũtangathi wa Kameme Kayũ ka Mũrĩngĩ Mũthoni wa Kĩrumba ũrĩa ũkũrehagĩra show ya kĩroko ĩtagwo Canjamũka me hamwe na Chef Gathemba. Oho nowe Sweet wa Karaiko Master Gĩthaka wa Jane. Rĩu kaĩ nĩakũngũithĩtie na akũngũĩrwo bũrũri mũgima wa Kenya we ũmũthĩ nĩtũciumĩrire atĩ Mũthoni wa Kĩrumba nĩ ũmwe wa atumia arĩa meiguĩte mũno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Mũthoni wa Kĩrumba atangathirwo gũkorwo arĩ ũmwe wa atumia arĩa matambũrĩtwo mũno gũkorwo na uge mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo nĩ Timely Kenya, kambuni ĩtagwo Timely Kenya wa kĩama kĩa mawakiri nĩwe Faith Odhiambo nĩ uma namba ĩmwe ũtongoretie hau, agacokwo nĩ Mary Muthoni, Dr. Margaret Nyakang'o, Flora Kanyua